ando moi me okomoi Kira maka erangai Kira ngona getumanga Ando moi me okomoi Kira maka erangai Mamonde deire Kerutaga do ana nini na nene koko moi ne wa meia tanga kawa borori we kere kanero kego na getumaga ando moi pio koko moi ne kere maga era kai mamoke daire. Toria made como yete dini wa madayo idano muhari wa 14 nginya 16 ngomana githu neither do men light a candle and put it under a bushel but on a candlestick and it giveth light unto all in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Adu ni makagiria mundu gituge kana makagiria kia musuma wacoka ugakunekiru na ni kuri makagiria mundu toria ngai akagia na akawiga gitugeini ati urocangarara kuri arume othe kuri andu ari othe magucuthiririe Jehovah aroreka ushangarare na sijui kwa nini mujakubalia bibi yake aje hapa muratulia nake na mohadiri mutirike kata gaiyo hone igaga mono mono matuko ndio wale wako kwa ile hema aweze kuona wengine warudi hapo. Reverend John, hata hiyo inaweza kushuka sasa tuitumie sana na ndio mtu wake mno hiyo inaweza shukishwa hapo chini ndio tupate hiyo nafasi na ina viatu hapo chini zisipata maji ondoa hizo viatu hapo. Amen. Kone aigaga mono mono matuko mara maka ndo mwema tigana na ohoro iko hapa mtu mmoja aende hapo kanyaga tu sasa mwenye wao mudhi turamura Peter Mwangi nigetha atungatake kanitha witu wa Girigiri ari pastor mwamure tondu kanitha ni unenehire nigetha ehokerwo maguta na kuruta magongona maria atangira arutire. Peter, do you know English? Yes. Unajua kizungu? Do you reaffirm your faith? Na watu wanyamaze. Ado makile hapo. Do you reaffirm that your faith in Jesus Christ is your personal Lord and Savior? Uga I do. Bakorone uguo akoti uguo uga I do not. I do. Do you believe the scriptures of the Old Testament and of the New Testament to be word of God, truly trustworthy, fully inspired by the Holy Spirit, the supreme final and the only infallible rule of faith and practice? I do. Wanelele. I do. Do you sincerely believe the statement of faith
and the covenant of this church contain the truth taught in the Holy Scripture? I do. Do you promise that if at all time you find yourself out of accord with any of the statement in the statement of faith and covenant, you will on your own initiative make known to the bishop and the elders the change which has taken place in your views since your assumption of this vow? I do. Do you subscribe to the government and discipline of Jesus Christ Compassion Ministries? I do. Do you promise to submit to your fellow pastors, reverend, bishop, elders, and everyone that you are serving? Same, I do with God's help. I do with God's help. Have you been induced as far as you know your own heart to accept the office of the pastor from love of God and sincere desire to promote his glory in the gospel of his son? Sema, I have. I have. Do you promise to be zealous and faithful in promoting the truths of the gospel and the purity and peace of the church, whatever perception or opposition may arise to you on that account? Sema, I do with God's help. I do with God's help. Will you be faithful and diligent in the exercise of all your duties as a pastor, whether personal or relative, private or public? And will you endeavor by grace of God to adorn the profession of the gospel in your manner of life and to walk with exemplary piety before this congregation? Uga, I will by the grace of God. I will by the grace of God. Are you now willing to take personal responsibility in the life of this congregation as a pastor to oversee the ministry and resources of the church and to devote yourself to prayer, the ministry of the word, and the shepherding of God's flock, relying upon the grace of God in such a way that Jesus Christ Compassion Ministry International and the entire church of Jesus Christ will be blessed? Sema, I am with the help of God. I am with the help of God. Sasa unemwehetwa wainywe mokire. Mwehamwe. Aye. To the congregation. Will the members of this church, do you members of JCM Church acknowledge and publicly receive this man of God as your pastor and a gift of Christ to JCM Church? Ugai, we do. Will you love him and pray for him in his ministry and work together with him humbly and cheerfully, that by the grace of God you may accomplish the mission of the church, giving him all due honor and support in his leadership to which the Lord has called him, to the glory and honor of God? Ugai, we will. And from the vow, we close the vow with a word of prayer. Mwathani thinie wari twaria Jesu Kristo. Thikiriria mwihetwa uria weranirwo gatigate ka ndungata yaku Peter Mwangi. Na andu aria wamurite atongoragie kwa ihinda riri ari muoyo. Ndagũthaitha Mwathani, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mwĩhĩtwa ũrĩa kwĩhĩtĩra atĩ nĩ arĩgũtĩithagia.
Ateniare teithagia kiugo giaku. Ateniare teithagia kigongona giaku. Ateniare gutungataga na maundu make mothe. Itikira kumurathimira family yake. Itikira kumurathimira ciana ciake. Itikira Ngai kumugwatithania na kumuiguithania na mutumia wake nigetha mahote gugutungata. Ndahoera ndungata ino Ngai ndikana kue ngoro. Ona riria gukaritoha ino ndungata yaku ndikana ritohirwo ni uhoro. Ndahoya mwathani ndungata ino yaku Jehova. Riria riothe gagwita ukameigua nigetha umiteithie. Muhe utonga wa gugutungata. Muhe keo gya gugutungata. Muhumbe riri wa gugutungata. Mwekire ciugo kanua gake aria akendeka na akagucĩrĩria ingĩ ũthamaki-inĩ waku. Tũkĩmwamũra ũmũthĩ, ikũrũkia roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũmũtwaraga nĩgetha ona rĩu ũmũtware. Rĩu Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩwerire Musa arehe Joshua mbere ya andũ na amũigĩrĩre moko, nĩndarehe Joshua wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maya makwa. Ngĩmũneana kũrĩ andũ aya nĩgetha matungate. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ kũmũteithia. Wĩra ũyũ nĩ ũritũhaga rĩmwe. Wĩra ũyũ Ngai wa matu-inĩ rĩmwe nĩ ũgĩaga maithori, wagĩa ngiragia ndungata ĩno maithori. Wĩra ũyũ rĩmwe Ngai wa matu-inĩ nĩ ũrĩ mĩnoga, mũheage kĩhurũko. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ ahote gũtoria Saitani wara wake ona wĩra wake. Ĩtĩkĩra atuĩkanie ng'ongo na ng'ongo, akeraga andũ ũrĩa ũhana na ũrĩa wĩ mũtheru. Jehova, ĩkĩra moko make hinya. Ũguo nĩguo niĩ ndamũhoya. Na tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndeithagia, onake mũteithagie. Wanahe hinya na ũkahe roho wa mĩtũkĩ. Ĩkĩra roho ũcio thĩinĩ wa ngoro yake na meciria-inĩ make. Arogacĩra, arokinyanĩra, arwambarara. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Peter, do you come up? Pastor Frank, amechangamu. Andware thingu na oreri, mengoro njega siho irena, nemesia oitare njambanio, takima igwe. Ore amara dime to nero ama manario arikira da nira da gatu me anira mando de bakare tene o dingo oi tai tulere amura tenira arekia pura. Bishop Mwadime, ukorathime mundu uyu. Kerathimo kionege. Ni atungatite ruguru waku. Ndenda uke urathime ndungata ino. Ni tondu ni ukire. Kera dimo kyo negi ki, kera roa para dime ire. Mwangi, neda kura dima na kira dimo kirea waho ero nemo bishofu ulea wago siyara dini wa utuga. Da hoa kira dimo ki ukege ya muwe oleu, shigo shio shio the siyari o nemo bishofu igorore aku. Iroge ya muwe na itole igoto goragia. Iroko gitagira na ikomenyagirire. Kureguo othore tuekanagia. Tueka mwana mociare kigongona inegeke mwana we na ithe. Dukana igwe guoyo kirutira Ngai wira. Ni tondu ina thoguo uria guciara kigongona inegeke.
Diewera no tungate muno urwarero ni riwa ri akirathimo uragero ne mbure akirathimo maida mara modo atuika ni ukuhinyerere kangoro ngai akamya bararia na iguru ona kugera ciugo cia thoguo uri wa guciira kigongona ine leo ninge uroendeka muno no gie na favor kuri ado othe leo ninge na wathinjeria ri wakora uri munini wao mwedane hamwe nao muno na mwahithanio na rugarumwe cokanagiriai uranagiai cioria aranagiriai nigetha muhote gutuikania kiriti giki mugakinya roru roro kinya kuria ngai akenda mugakinya gikeno kianyurike ihinda inini no nimurikena muno na roru roro ruothe rugakinya kuria ithe witu na thayu turai murutagira ngai otogo mwahoerwo na nigetha wega wa ngai wonekane theini wa the othe mutumira ndo ingi makaga ya muoyo na ithu tukarathimwo ithwe maithe manyu na ni theini wa retwa ria ngai ithe witu ona ngai murio ona ngai roho mutheru. In the name of Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tupigie askofu mwadime makofi mazuri. Ndogo shoka, ndogo moha, ndoa iyo kiti hapa. Amen. Peter, as the general overseer of JCM Church, nene guheta kiradhi mwge ya kwa. Nake mudhuri otorerete kiroho nake ne yakuhe kirathimo yake idirio gakora mudhuri uigogona ini umukore na guo teno dukane kere githigi yaku ugekiro ya mekirite ugatweka bishop tonyo gatweka ni ndakurathira ndire weiru ugie muthigi toyo umwete arute igogona ukamune wewe here na urute gofia teno uria deka wanyinta igigoka giri giri tugekira githi ni nie gakoro iguru na gakoro yu akiruta igongona handu agwitire muthigi umunyitire ugatengera muno toro ni mo bishop wako ndunamurwo ni kanitha wamurirwo Kristo ndunamurirwo JCM wamurirwo andu a Ngai ugakora murevi mutaro mundu ucio ni mundu wa Ngai muhunjerie ugakora hwaini ukinuka ukore mundu uyu umagara gotuko ategete handu wone wa mwari ni akore kuigwa kigo kia Ngai muhunjerie ucio ni mundu wa Ngai wanyit no teyage aria mebere yaku nigetha ugatuika tao. Amen. Riu ni ngukuhe mathaga na ni ngwenda arugamereri yake marehe mathaga make motungata nigetha muthenya wa umuthi tukuoherwo oro na ruri ta muthinjiri Ngai kuma umuthi nacio nguo ici urona twikirite tiguthiaga nacio nginya toro turenda kumakia mutumia kana muretha kahi wakomana githii to nikire hinya ehe guo ici ni cia igongona no ngige handu tetitwo dukana ciikire. Never force yourself to events utetitwo handu dukana thi guo ici ni cia gutungata andu aya riri uramahe giathi riri uramahaka maguta riri uramaiyukiria ciana riri uranyitithania mohiki riri urathikana na ndugũthikana ni ndiraitanĩria maguta ma mathiko ndaitanĩria ma kũhingũrĩra andũ aya manyũmba ndaitanĩria ma kũrathimĩra andũ aya mĩgũnda kũgĩra ciana ciao graduation kũnyitithania mohiki maũndũ macio nĩmo ndakwamũrĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ũgaciĩhumba ndukana ciĩhumbe ũgĩthiĩ kũhũrithania andũ ndukana ciĩhumbe umĩte ũhinga ũgaciĩhumba hĩndĩ yothe ũramenya wĩ mũkinyanĩru maũndũ-inĩ magutungata thini wa rĩtwa rĩa Jesu eguo ici mwathani thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ici nĩ nguo iria ciĩhũthagĩrwo nĩ ndungata yaku
ni tondu wa guciihumba irehage ugoci thiini wa nyumba yaku nguo ici cia magongona ni twaciamura umuthi nguo ici mwathani ni twacitigithukania na nguo iria ciihumbagwo cia kawaida ni andu aria maturaga muhuro wa riua riria weraga musa ere haruni ni maritungataga na ihii ciake ni wamutaririe uria gutuma nguo imwe iri cia gatani akimwira imwe iri magemio na imwe iri daya ni wamutaririe ngai wa matuini muthenya wa umuthi nguo ici cia uthinjiri ni twaciamura agiciihumba reke utugi waku wonekanage agiciihumba reke riri waku wonekanage agiciihumba reke thayu waku iguikanage agiciihumba reke thayu ukonekaga uyurite thiini wa uthio wake reke aciihumbage agicokaniriria ng'ondu ciaku reke aciihumbage agigucia andu moke nyumba-ini yaku reke aciihumbage agithii micii gikeno na micii thayu ngai ni twagiciamura umuthi in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Dakwa ruri ruru ruri rwa muthinjiri ngai ruri ruru ti uhonokio ruri ruru ti uthingu ino no ingire rumu ruri ruru ti ruo kukinyanira ruru ti kuona muoyo ke ngwire uhoro wa ma uthingu ucio urerwo uhana riua wi ngoro-ini ino na ni woga atua matua kuri akora ino irigeraga dukana mitonyie kundu ngai akanyararwo dukana mitonyie kundu ngai akagirwo gitiyo dukana mitware kundu kwi ngui na kungikagia uremwo kumirwa ehera roro ni ruri rwa kuonania wi muthinjiri ngai kuri ahunjia mekiraga yakinya thaa inyanya makaruruta dukana conokere ruri ruru tondu niwe weririre gutuika mutungatiri ini ciothe ukarwihumba iurwo ni thayu nginya gwaku muci mundu ni ekiraga ihuriti no ni undu wa ruru ukagwagwo ukerwo wi vara ukuga kerwo ndwiciragia wega na niguo magakwira ndu uyu uri ohana ukamena ni njiragwo tondu ugie thayu tu na ruri ruru ona ungitonya thirikari-ini ni ukuheo gitiyo gutiri handu ungitonya na ruri ruru na ruri ungiuria mweci mwa matha utahingagiriria ungiti-ini ya state house ruru utegwitie ukibandi ndaguthaitha uteithie ruri ruru na kuma umuthi ndakuhumba kora ya pastor in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Vara imereirwo ni mwathani na utheri munene murata ihae tuoge gatagatĩ ka nguo nyingĩ cia thĩnjĩri ngai nĩ tũkoragwo tũrĩ na kanjũ ici nĩ imwe cia nguo iria Haruni erirwo atugithĩria thĩnjĩri ngai na ũngĩrora haha ũrĩa tũrĩ ithuothe twĩ na kanjũ na gũtirĩ mũhunjia special ĩno ĩrehaga maiganana
na gutire muhunja bi besa urwatu bidia kajo ya jeans na gutire muhunja bi besa ririyo gakinya kigongona ini ukoria thijeri ngai ari haki ukamanya kirathi githiragira hau ugatigo wi muthijeri ngai haha tuna thuti cia goro muno no gutire mundu raciona tuna nguo cia goro muno no gutire mundu ucio tondu ria tureirwo haha etwaiganana na we tondu kwaka maguta tondu we ore nyitaga matonyo maya ma muthijeri ngai na we okihokeke na yo gitiweke mwega nigetha matonyo mehokeku urahota kurigagwo nu urahurira nguo ahota kurigagwo nu urahurira nguo aya thi gwikira geke atya kana akauge atya eke nguo ici cia bieriri o muci reke akenage gitaru ici akwa ni ndimenyaga ihuragwo ri no nginya ndina igongona ngoraga icuritio tondu ni ciakenirie uria twikaraga nake na ni akenaga nuria njekaga ndina cio tondu ndigwicia no ndinde kiamuro giaku joke hwaini jero dire mutwe mwega onake ni ona kuria siatida uguo theni wali twali agaithe ngai murio na ngai roho mutheru ndako ihuba ka njwino ile shionde ukame ihuba ndako kunika ndako kuja I have given you a cover gweno ogwe akuhubira ituria wega ndirokuhubira gweno gwe akuhubira irokugita kuma miguini ona bara ya musukani turogotanite in Jesus name wera ine waku ndaithia kana otana odenya wakinya wa mwanani ngakirwo thombe mwena ndare atheru ngugugaitha baba omenye ero Wiroyo ni muritu. Yuri edithi na wewe ruine. Masio ni mama mama tonyo. Mbako igiri ya dhidi na moke. Ika na hantiri. Wiroyo wetiru. Tiwira muhono. Na wewe wame huu. Uhotani. Roku ihu. Uhotana. Roku ihu. Nilio kari ya dono. We ruine. Nore gigi we ruine. Ukamenya dhuda wa gigi. Ni wakatidi ya muhono. Ukamenya thutha wa ngigi na kwanĩrĩra werũ-inĩ atĩ nĩ aroka na ndũmuonete na andũ matimuonete ũkamenya warĩkia kwanĩrĩra no agoka be sure of the word of God faith is hoping about things that cannot even be seen tũrohete andũ mwĩhoko merage ona marĩ arwaru nĩ mekũhona tondũ we wĩna ũma wa ũhonio merage marĩ ahũtu nĩ gũkagĩa bũthi tondũ we wĩna ũma nĩ gũkaura mbura merage mena moritũ nĩ gũkagũtha tondũ we wĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ andũ aya in Jesus name Jesu nĩ ũĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesu gũtirĩ ona ũmwe chirika kumurathimira mugunda ugwiciretie ni gukora gicogo kana ukore gwikuruge
na kiage dukana marume ukamarathima weno ukanyihia muhotoro wakora irio uregaregerie wakora gutari onyiti Ya nangoro njega koro yende tendoze koro yende tengai keane moyo Iyoro nende no kirereli ya mono Jehova gayerine adamu ilio siake Naniote na mendo asio neno lidino Wendo tuke munene niwe njiye wadike Kutunga tira ndole keane moyo Iyoro nende no kirereli ya mono Jehova gayerine adamu ilio siake Hario na kehagati dire monia damuhe hinya no ne ngumuonia kindu kimwe digetie digetie maudu me digetie ukuhegethi aguitiririe maguta maguta matane maroka ha isi no no guwe wikirite uhana togurite gitishati kya aseno atari maguta sino guo ona madha ngithie na cio bunge ndenda gukuonia o kaundu kamwe wiroi wetiru rugamie aikarira wiroi wetiru wetiru kwenyihia you are not becoming a boss you are becoming a servant of God na jiremwe ya kwenyihia gukuonia jirere ya Yesu Kristo onirie arutwa kerere mahinda make makinyire akimeta akimarabia maguru ire jira ya kwenyihia na niye ta bishop waku dirakuonia gutwikira ndo ya bosses dirakuonia gusave adwaya nie nedei maga siana sia digwa ihone nie nedei maga atumia digwa matikararire ungidukia no uthie kuraihu muno nie siana sia kwa nijeragirwa kurira shukuru wa mutumia wa digwa aikare kirathi ku nekuo kwenyihia mudu amuruo tikuwa mushirika dali undu angiuga no muthikiririe utue matua kwa muruo tikuhuthira maguta kuraga ari angi utuku uhoyage ngania akwe unyitete maguta kwenyihia ni gwethija umenyage kwihindiria ukaga ya guthikiriria hindi ya kwaria no maikia utuagira ndu na kihoto tondu uri muthinjiri ngai muda shoka mwena uyu kana uyu wikaraga gatagati ukahuthira uge wa Suleimani mwana ni mukuo na ni umwe no hwai irari igiri tinania mwana ucio na gatagati ta muthinjiri ngai ukahuthira meciria mutumio ra wakaya no iga mwana ature ucio ni wenyina uguo niguo muthinjiri ngai ekaga ni nigukuonia kionereria kimwe kia wenyihia angikorwo ni ni bishop waku daturia man onawe tulagia ukenyihia uyu wetagwo cumbi andu aria marerorera matigecire ni urogi tureka na wona warakara muno uti pastor wa kanitha yanyu turamura turamura wa kanitha itu niwagitangike ngoro ni wihokete uyu ni cumbi madiko moigaga cumbi ungiaga mucamo ni guteo uteagwo riria ngareherwo riboti ni andu agirigiri majire kiugo ni uninite ni uninite ngano riu ni magutora mederia na ngacibu na itabaya ukimagaragia ukimaunaga baru nie ni ngoka na tondu cumbi ni waga mucamo ni gugute ngagute na waria mena mucamo
neo magoka marute wiro rarutaga cumbiu ne kionereria gi ati kuma muthi ni ndagwikira musamo turo twikiria ndo ya musamo mwega reke meriragiria gukanyumba ine ya ngai niguo macemanie nawe no matigatirage mamenya no urahujia no kwa hujio ne munini waku makaihura kanitha cumbiu yu ne kionereria kya musamo pita ndagwabia maguru maya mari kionereria kya winyihia winyihagiria ndo ngai na winyihagiria ngai we mwene wenda gwitwa munene winyihia wathike utugatira ndo mebia na aria matari uteko matwira cia utugatagira ndo athini na atogu uteko matwira cia ando ario ju na ndo mayo ima mwega wa mwi umatugatagire utako matwira cia in Jesus name. Nere anjeso agasoka agere manage na manage ni mondo alia nakora wadera tajata hota yake wani wagwa mawadakara manage make Amen. Tutigetie na gikemwe to mone pasta wanyu. Giki gita kugithi. Neo kuo ya kuruta magogona. Na wale kia kuruta magogona degeti dagio mwiri. Wala adhima tuwana kuria. Wama hegeadhi. Kana wayo kia tuwana. Kana wanyi tithani yoiki. Nigicoka ikarutwo kihunjia twakiurage na kioi giki nikio hinya wa kanitha na ririo kanyararithia giki wanyararithia kigongona kia JCM hidi othe okwehumba githi giki wimenyagirira ciugo iri kauma kanwa gaku giki jikirite nigia kurathimana na tigia kuruma uikara kario ni chairidi ndukana kigarure umutengeria kanitha ngima na gukubara Musa managi ya nado umutengereti ya nagedhi atanyi tuone kerumi. Giki wehu bage kama ishara ya nguvu ya kanisa na nguvu ya Mungu. Unapo tumikia hawa watu, watumikia kwa unyenyekevu na kwa upendo. Monagi ya kuigua na giratha otora Kristo aturutaga. In the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Jesu ni ariukire na ndaturaga mutharaba-ini mutharaba utari na Jesu wari uruku no riria wagiire Jesu ugituika kigongona mutharaba uyu wekuira nigetha mitugo yaku igakwambaho tondu ri ukamba Kristo ria keri akagwatwo ni kirumi we haha niho riigagwo ni andu
weka ciiko njega ndugekora haha riri ugeka maundu matege mainie na wira ucio waheo ni ngai haha ni ukambo wekuire muti waku wa kwambiru. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Riu ha neho hakieha ona maithori na diyoe kana ahujia kwa magia soka mweno mwe nigetha aduayo the matweke aira ate pita naitireirio maguta mudenya wa umuthi pita ni gweda agoro dutuete matua magwitiririe maguta nino nyere tu ukire umagare tondu riu hari atwathi ti handu haitheru maguta managia mutwe wa mundu ni agia hinya wa ngai na koroe mundu hau wa family yanyu kim thoga thoga hau muthe ndirona tarona we onere hau good hari mundu wanyu utangienda jitiririe kimani maguta urusio no kaitane koguo nigetha ajire kiura inaina unatajameka kwa nini koro hari mundu wina kigiria kya maguta tondu maitika riu uyu tikimani uria murorotaga ati mwangi uria murorotaga uti mwangi uria muraragiriria na mukimwaririra mumwaragirire mukimenya ndungata ya ngai ituiro riayo rikoragwo na ngai no tidio kiaria ndeto citu no tidio kiaria ndeto cia mwandime bara yake ikoragwo na ngai nayo bara yaku yoyagwo ni ngai no kuhotana kogwo muthenya wa umuthi ni ndenda goitiriria mwangi maguta na mwangi ni gwenda umenye ndu umwe Reverend John ni agweta kaudu haha na ndio kana ndu makoya no ritu ah mundu gwetwo Pastor Ngina maguta maria matigithukanirie Daudi karia kariithagia na Daudi karia kahotire Goliath ni mamae from now ni turakuruta kurwaga na nduva revo ya nduva ni wauma revo ya gutunyukithagia tugondu kanwa ine kamiruthi ya thoguo tugondu twa thoguo kanwa ine kamiruthi riu ni wehera weherere bara cia ndu aya weherere bara cia ciana ici titugukorage ofisi ukirira uhahithitio ni muyuthi riu wathii revo ya kurwaga na giants na maguta maya ni uronire makwa moka mutwe riu ndirarwa revo ino ya thi I am fighting with giants riu no marevo ino nini ona gutire hindi ukera muthamaki Sauru ringi atu wanoraga nduva wanoraga miruthi uri mwiraga ririkana ni nie toragire Goliathi bara ciaku ni ciathi iguru o uria maguta maku mathi iguru twahoya ngai maguta maya makarekaga uhotane bara ni ukurwa nyingi na itigutiga magerio ni gucemania na maingi na matigutiga it is you who hold up your faith game nogetha ukirwa ukamenyaga uria ukuhotana no kiuma ba kiambiriria bara wakoragwo uwe end game ukanabie bara utoi ciana cia Daudi ti amenyaga murwa nyina ni amenyete bara no haria kurikira we ukiambiriria bara umenyaga haria kurikira no akikodo kwera kumiambia ya gukora menyaga uria ukumira mundu niwe wiyugi andu aya magika kuharukia mathagata Sauru merendu warwa na tamaga maga kunegera mugwe na itimu utare wathukia mere akoro hotanaga na ihoya uthie maruini akoro hotanaga na kiugo hotana na kio ni hotanaga na compassion tondu ngihota magoti mangi Daudi agicokeria Saul guiria neto akimwira rekethie ngaru we oguo tondu ni ndahotete muruthi ndahotete muruthi tani na nguo cia Jesse toragire nduva itari na nguo cia muruthi na ndio ikurwa ta mu Jesse reke ngarue uria ndarwaga githakaini ndukariganirwo ni uria wana hota na bara githakaini kwi hindi stairo icio ni ciga kuguna ndukanariganirwo ni tuhiga twaku
na dukanarigirwo ni kigutha tondu wona banga tondu wona itimu tondu wona jeshi dukanariganirwo ni kiria kiana gukinyia ha na guitiriria maingita ndirakuno ha Narekia wokinya mucio cio wa igoro Saitani naso kagode niarege Babania kaebe liana moko mene Elia ahuro kiewendo ide wake Vibo gandi nejoe no kandiga Nanekwe No are naru here. No are naru here. Inyue, ego fusia. No are naru here. Kwao. Augiria tia ero daudia gidaka. Agita ade ginyamuitiri wa maguta. Okay. Ruhiaruru ni kionereria giate maguta ni muona muthigio dinanengera gatuthu daneu daneu niki damune niki todu dagitaneria maguta uno itaneria maguta ni kio doya muthigi damunengera todu hinya witu ni umu ndona menya kaitana kone keito hoye Mwathani thini wali tuwale ya Jesu Kristo. Tuku umete ona ilovi mwathani. Otore ya Samueli. Eli luokiri ya dhiku wa Jesi. Todo thini wanyo beo. Gai nwedhu leile mudu. Nariria ana keothe mali luobere ya mwede jiri gai. Akiwode tio na akioria kana kone ugi. Akiwode weku wane mwini ini muno. Negitha kaa. Akiuga ni agiru tondu we ngai ndoraga uhuthu wa mundu kiamura mundu ndoraga ukia wa mundu kana gutwira mundu na githithi giake riria watua muitiririo wa maguta ni ngania ona kungicingimana ona kungiura ona kungiara maguta no mari mugwathithi muthenya wa umuthi ni kwenda kwariria maguta maya tuge mwangi ndari hindi agaconoka Wera inioyo ni akahotana. Gaita agothaitha dakana thie gichonokoine. Ungikona andu akumutonyia gichonokoine Jehova kamuthara. Ungikona andu aria mohigireire kumunina Gayo kamuthara. Ungikona urumbere yake dagothaitha Jehova ugatuhithira mwangi. Dakoya Gai wa matuine. Maguta maya magiitikane getha batire ngathenge otungata. Ashirika ke marwabata nianake Ashirika ke marogea hinya mweru Ashirika ke marogea maundu maria megwatagirwo na moko Ashirika ke marogea ugi uria wegwatagirwo na meciria Marogea wendo uria wegwatagirwo na ngoro Dukare ke matige na thutha Dukare ke athie wika Abatania nao mari othe tondu ni umendete Gutire mundu wa netu wa muthamaki ni andu mamutuaga Onoyo Gai wa matuini ono muamurite danetu wa pastor niko tuwa tuo ni andu aria mamumite thutha andu aria moimaga mundu thutha ni ohinya wake ndagothaitha ureke mathie karugendo ge cama ureke mathie karugendo ge thayo na karugendo ge gikeno angikaigirira moko yake andu arwaru Jehova kamahonia angikaigirira andu ake moko matari na mwihoko Gai makaugia na ndagothaitha maguta maya mwathani May the anointing of speed come upon him. When you think about your mother, Kahenya, Akakorama Uduma, Karewa Maigate, Tagolaida, Wekira Mokoma Mwagi Metoke, Wekira Mokoma Mwagi, Magoroma Mwagi, Ihenya, Makinira Yasiari Siake, Kiria Kaye Tuaro Shoker Ronekio,
miakeo yari tuwane itono uro mureha maguta maya gai wa matuine dukanareke manyarire musi wake matikana nyarire siana siake matikana nyarire adu wao mudure magatea agatea mwagi maguta maya makamura adhima tone ugeta maguta maria mudu aradhima ni mama muradhima mudu maria tehete gaida hoya kiwo kimwe witekagi wa maguta onina gokea musi age korone kuri ukia wadira wanarema kuma kwa mwagi ni ukorwo ni maguta maya ai ko kuri murimo wadira wanarema kuma kwao urokorwo ni maguta maya age korwo kuri ciana cia nora gutari gitumi irokorwo ni maguta maya marocokaniriria nyumbeo marwakia mwaki unge mwero nyumba ineyo Jehova nyumba yo reke orotagwo riu kuri kwa muthinjeri kiria gicenjagio ni maguta maya ni mathie maceji Ariu mudi nie tadugata yaku amurite no kae hinya wa guitaniriria maguta muthenya wa umuthi na miaraho ya umuthi pita mwagi nidakwehereria maritwa o maria mothe wanetwo maritwa maria wana sabio na mone dakwehereria maritwa maria wana tuo nidakwehereria Na leo nda kuhere tuare roku magio mothe ginya tene na tene Wewe mothe jeri gai na gathaini ya pasta Neo dagwe teria magutamaya In the name of God the Father, God the Son